Muthenya wa irabisha ya ngari ino nĩ ĩrĩhetwo rĩtwa rĩa Pakat nĩ ĩratindire kinyagio nenda-inĩ kumana na mũtwarithirio mũru barabara-inĩ ya Thika Superhighway yerekeire kaunti-inĩ ya Nyeri. Ngari ino ĩrĩa ĩrakuĩte andũ 33 ĩrarĩ thabarĩ-inĩ yerekeire kĩrurumo-inĩ kĩa maĩ gĩa Zaina mwena wa Nyeri, no ĩndĩ magĩcoka Nairobi hwaĩ wa ira nĩho ĩragũire barabara-inĩ gatagatĩ itũũra-inĩ rĩa Jua Kali mwena wa Teto. Kũringana na afitha mũnene wa traffic gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya Elizabeth Vivi, gũkinyanĩria na rĩu mũndũ ũmwe nĩwe wĩkĩrĩtwo mũkonde gũkorwo akuĩte, gũkũ nao angĩ kĩhĩri magĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyeri. One has been fatally injured, two are seriously injured, and the rest are nursing minor injuries in various hospitals within Nyeri County. What we want to clear is the viral communication that several were injured, were killed. That is not true. The right figure is that only one has been killed and the rest are nursing injuries in various hospitals. Vivi ugĩte nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gwethana na ndereba wa ngari ĩyo, gũkĩrĩkana ndereba ũcio koya gũkorwo aramĩtwarithagia arĩ mũrebi. Said driver is still on the run. We are even suspecting he was drunk. That's why he escaped. We've not been able to conduct a test to ascertain the level of alcohol. He was drunk because we are suspecting issues of drunk driving and speeding, because the area that the accident occurred is a very hilly area. So if he was drunk, there is no way he could be able to manage that vehicle. That's why it veered off the road and overhauled. Ihinda-inĩ rĩu Vivi ahinyĩrĩirie bata wa matereba na athii kwĩmenyerera marĩ barabara, rĩrĩ namba ya mĩtino bũrũri-inĩ ĩthiĩte na mbere na kuongerereka. We've been urging the drivers on our public roads to drive with caution to avoid reckless and careless driving. That video, that driver was driving carelessly without due care and attention even to other road users. Mwena-inĩ wa waikari itũra rĩrĩ arĩa mareyoneire mũtino ũcio ũkĩhanĩka, maugĩte mbathi ĩyo ĩratwarithagio na thibidi ya igũrũ mũno. Na hiyo basi ilikuwa na speed sana, ika overtake the corner. Hii barabara ina line, na hii ni barabara ya Mau. Hakuna pahali waweza sema ati hii ni kona, hii kuko na line nitaenda pande hii, hakuna. Walikuwa na hiyo speed. Saida walikuwa akitoka hapo akichukua kona, ndio basi ilianguka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.